mĩaka 3 thaa ici mĩtuku nĩ kwarĩ na ũcio warĩ ho mbere etagwo atĩa ũcio warĩ ho mbere mbere ũyũ wĩho harĩ na ũngĩ Kĩoni na harĩ na ũngĩ na Mũcara na Wawerũ Ndĩritũ nao nĩ ũrenda kũrũgama nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩtongoria mũingĩ wa Ndaragwa kũria atĩrĩrĩ nĩ tũrenda accountability cia mirioni ici 300 tondũ angĩkorwo araheo kĩndũ mirioni 130 mũmbunge ũrĩa wĩho rĩ ĩti kĩndũ mirioni 330 maybe estimately Sabina Mario kuo rĩ ngwĩciria mbunge wenge koguo nĩ kuonania hĩndĩ ĩyo nake Kĩoni arĩ ho rĩ ndakĩhetwo mbeca oro ta icio mĩaka 5 na me ũrari ũhoro wa mbeca cigana half a billion mo haya eketoika ikũrũke 2017 chokana thutha nginya 2013 it's another 1 billion now tondu kire mũtongoria rĩ twaririe ũhoro wa vota na mũndũ ũrĩa ũrathurwo ikuo no ũhote kũria ciũria ici ono ũtarĩ mũthure does it no nginya ũthurwo nĩguo either ũnyabare ĩkũbanga kana ona no ũrie ona thaa ici twambĩrĩrie kuona ũtongoria na ndoguo nĩguo rĩrĩ icigo ici ciothe 290 rĩ 290 constituencies rĩ ici nĩ mbeca makoragwo makĩheo o thutha wa mwaka mĩaka 5 nĩguo nginya tũlicoka tũranie atĩ ona mbeca na irio nacio ikoragwo ikĩheo no rĩrĩ thĩinĩ wa counties ikuwa responsibility ĩkwambĩrĩria kũ rĩrĩa mũraikara thĩ harĩa gacai hetagwo ateca matarĩ nĩ mũragia mũmbunge witũ mbeca ici aragaire atĩa na inyuĩ tondũ inyuĩ mũkĩrĩ athomu rĩ nĩ mũreka audit nĩ gũgĩa atĩrĩrĩ ũyũ atũmĩrĩte ũũ ingĩgathurwo rĩ niĩ nĩ ngagĩka mbeca ici ũrĩa kwagĩrĩire Ndĩritũ nĩ wega mũno tuoka direct ũgatiga gũthimĩra gũcokia ciũria gũcokia tondũ tũratereta tũrĩ ithuothe atatũ na kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩra rĩ tondũ maita maingĩ tiwe koragwo akĩra Mheshimiwa Sabina nĩ ithuĩ arera tũgĩũkire direct tũkĩrĩ university tũkĩrathi kĩmwe Mheshimiwa Sabina oiga kaũndũ rĩ reke ona nigerie kũheana my own view ona ndoiga kaũndũ no aheane her own view on that particular matter address nigetha at least debate igagĩkorwo ĩkĩhana ũguo tarĩ ũhoro wĩgiĩ political hit na Sabina no ametarĩria wega nĩ wega na nĩ wega ũguo oiga tondũ twambagĩria gĩthurano twathiĩ kĩngĩ nĩ wega tukeyũragia yanjĩrĩirie ha so tarĩ political hit ya bũrũri wa Kenya ya kĩmera gĩkĩ tiga ciana kũrĩa mbere yambĩrĩirie harĩa he kĩndũ gĩtagwo finance bill hau niho ũrugarĩ mũnene mũno wa siasa wekire atĩ na etanahona tũgĩthiĩ impeachment ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na nĩ ũĩ so ndikwenda gũkũria waikĩtie kurate oro igie connection ya maũndũ megie taxes connection ya taxes he mũndũ ũrĩa ũtarĩ na payroll kĩndũ gĩothe mũndũ aragũra ũmũthĩ kĩna igoti arĩa ma complain ũhoro wĩgiĩ igoti ona ũngĩkorwo ndarĩ na payroll arĩhaga igoti rĩu indirectly through expenses ona ũngĩkorwo atũmĩra ciringi igana kiu gĩothe agũra ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ta thiorore data ĩrĩa ũgũraga kana airtime ĩrĩa ũgũraga what is the amount of taxes inside that particular thing reke ona makeyaria ona ũngĩkorwo ndarĩ na kĩndũ tondũ areyaria nĩ ũndũ wa gũkorwo tax ĩyo ndiuma ho angĩagũra kĩndũ kĩu raithi mũno makĩria affordable housing nĩ njega nĩ mũragĩkora othe mũreka affordable housing yarehagwo nĩgetha ĩsolve kĩ mwareha nĩgetha ĩsolve kĩ mwatũtũmĩte Singapore mũgĩtwĩra tũrathiĩ Singapore nĩgetha tũhote gũka kũborwo kuma Singapore tũke gũkũ tũcoke tuwe thabarĩ tũthiĩ Singapore ya addressaga issue of what we call slum dwelling makenji na kũu kwanyu kĩgumo-rĩ nĩ slum irĩkũ ciĩkuo gũtirĩ so ici ciothe mũraka Nairobi I would agree pass them 100% ya makenji na Karaũ-rĩ which slums are we addressing what solutions are you solving tũgĩthiathia ũguo-rĩ tũtikwaria maũndũ megiĩ SHA tondũ tũngĩaria ũhoro wa SHA tũkũrara gũkũ na nĩ ngũrĩtio kĩũria kĩa kĩrĩa no ũririkane atĩrĩrĩ mũtambo wa bilioni 105-rĩ ũtara detect atĩ hena mũndũ ũrakĩrĩmĩrwo ta aciarĩte ta mbũkũ-rĩ atĩ aciarĩte ciana 300 mwaka ũmwe-rĩ mũtambo ũcio wagũragwo bilioni 105 we wake maũndũ maingĩ leadership no ũrĩa kũreka atĩrĩ mũndũ nĩ eke kaũndũ kanini karĩa gwĩka tũkobia wa ngare wa Maathai ũrĩa watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ mũtitũ ũkĩhĩa-rĩ ona kanyoni karĩa getagwo hummingbird-rĩ karĩa kanini biũ-rĩ karĩa gathiaga kagira itata rĩtangĩhoria mũtitũ-rĩ nĩko karutire wĩra gũkĩra njogu cia mĩguongo mũndũ aheo ũigĩrĩrĩki ũtongoria ageka kaũndũ karĩa kanini ekũhota na ndagĩka ũguo ndengerete tondũ ndikwenda kũhũrwo nĩ Ndĩritũ tondũ nĩ ahũra kaingĩ accountability ĩrĩa wanjũria accountability ĩrĩa wanjũria abotie kũnjokeria ũhoro wa housing nyambe ndĩki haha rĩu-rĩ ngwenda gũthirĩrĩ ikuwa kĩrĩa gĩtũmaga wone ndakũria kĩũria-rĩ gũkũ nĩ tũkoragwo na mathaa rĩu ndero tuoe break nĩguo nyone cia kũrĩha rĩu wenda kũria-rĩ wenda gũcokia mangĩ marĩa gũgũrĩtie-rĩ handũ hoco rĩu accountability ĩrĩa wanjũria tũtanathiĩ break accountability ĩrĩa wanjũria tũtanathiĩ break-rĩ wanjũria kĩũria kĩega na nĩkĩo ndĩrenda kwamba kuo ona ndigũtũmĩra ona ndagĩka ĩmwe tondũ ndaria ndagĩka ĩmwe maũndũ macio mothe ndacokia na ĩmwe
imwe tu reke njari yake we ni ukite gukumaita maingi na ni ura magwo ni riri tu riu ri agikorwo ndi ndatengera ndacithie thuru na dinatariria maundu maingi na ona Sabina ndanarega digitituwe njari yake teke guthomithie tataboti teke guthomithie tondu we nduri mumemerekia ta Sabina guku ni kurenya mucita commercial breaks weru uino waiguru uikirie ndauga nguthomithie to maita maingi ni mwaragia mugatuhurithia andu weru atiriri uga atiriri ini weru uikirie thaa 4 na ndagika 30 ri ni gubatie guka tondu nitire coka nyume na kwina tabarire ngi hitagwo uge uthiaga tukomba guikiria twina muheshimu wa Sabina Wanjiru hacigana ninge engineer ikua bote ino ni university tukomba guikiria tugicokeria tondu na aitha kanjira we ni ukwenda nenda kuongerera cai nenda andu a magikare wega riu tukomba guikiria tugicokeria kahinda gatari hara riri ikire karito ya mwisho Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uduri ukumakagia na uthamaki nowe urahuthira uru besha geturo hamwe na ritwa na muyungururi uyu ndungihota gwitwira matua muturire-ini we kiguoya rugano rugutuma urire no theke gitugagakwa mahenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo godo ni na jeteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki Haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithwe thiini wa Inoro TV. kwirago warika rimwe ndukibirikaga no tuwithio ro mbere riu ri he kaundu ndakuri horo yigie riri accountability duona nona nguce no wona ure gukuguthiaga tuge tugakiarage riu ri ndakuri horo yigie accountability turuga ati kwanyu ta governor ri kuna mbeca iria hetwo yes MP ri kwina mbeca iria hetwo mundu uyu witagwo president wa ward ri kwina mbeca iria senator uyu nake ri Sabina ona atari na kigena ri ari ona wira uria hetwo weru ndakuria the tondu nenda tagete kia bungeri ni ukoretwo kinyabara mbeca ici koretwo igioka gicigo kia Ndaragwa kiuru kio kiuma kiuria gia no that's true and ni do very sad tondu hingo ciothe mundu wina matanya kana urekwirwo gukorwo ena matanya mundu angiaririria ona heane murugamo wake
mũrugamo ũcio wonagwo tarĩ campaign areka Okay. so ugakoraga andũ arĩa mena gĩtĩ-rĩ ũngĩkorwo nĩ ũikarĩire gĩtĩ-rĩ mũndũ ũngĩaria-rĩ wĩ quick kuga mũndũ ũcio ũraiga ũguo nĩ ũndũ wa siasa. But let's talk about accountability in general. Ona tũtekwamba kũrefer into what is happening in Ndaragwa tondũ andũ a Ndaragwa nĩ merayonera. Okay. So in general-rĩ he kĩndũ kĩmwe tũtakoretwo tũkĩhota kuona gĩtagwo value for money. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe twaria ũhoro wacio milioni 500 bilioni cigana ona mwaka mbeca icio ciothe ikirehwo kana igioka macinani-rĩ watho ũrĩa Asabina maramataga kũrĩa bunge-rĩ nĩ warĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public participation nigetha gũtuĩke kwĩna mbeca ciothe wa allocate mbeca ici igoka kĩrathi kĩna igoka cukuru hana igoka kĩna hana ciagirire nĩ gũkorwo ci emanatete kuma a public participation that you've done nigetha andũ makũnengere needs ciao and that is part of process ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrorwo nginya nĩ thirikari rĩrĩa ĩroka gwĩkwo audit. Ũngĩrora ũrĩa maũndũ maingĩ mathiaga-rĩ mũndũ akaga kĩrĩa arenda no ti kĩrĩa andũ mabatie. Ona no wakĩre andũ horo no ti horo marendaga matirĩ na natharĩ ciana irathiĩ kilomita 3 no korwo nĩ wonire mweke wa gũthiĩ gũikara thĩ nao-rĩ mũranie itũra rĩrĩ rĩanyu rĩothe-rĩ kana sub location ĩno kana location ĩno-rĩ you have to delimit it to a smaller unit. Okay. Sub location ĩno-rĩ kuma gĩcagi kĩna gũthiĩ kĩna-rĩ nĩkĩ mũkwenda twĩke this financial year na mbeca ici ciroka. Nĩ ndĩreciria thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũraheo-rĩ twĩna milioni 40 na kũringana na watho wa NCDF-rĩ njagĩrĩire nĩ gwaka thukuru njagĩrĩire nĩ gwaka kĩna inyuĩ mwĩtaikaria gũkũ-rĩ murenda twike ate na milioni ici 25 iroka sub location ĩno because again you have to share that money equally. Ogo nĩ maũndũ megiĩ thitima na kĩrĩa kĩngĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ tũkwenda kĩna kĩambĩrĩre kĩna gĩcoke no ũngĩrora-rĩ ũguo tiguo gũthiaga. Ta rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa gwitũ ũkonjũrĩtie ũhoro waku-rĩ kũrĩ na indo ciakirwo imwe nĩ colleges ingĩ nĩ cukuru ndĩritũ mĩaka 6 mĩthiru mĩaka 8 mĩthiru ndĩrĩ yathomera mwana ona ũmwe Sabina ona ndĩrĩ yaingĩrwo ũkarigwo atĩrĩrĩ what informed the need niki kia informing need ya gwikira ciringi milioni cito 5 haha. Then there is a culture that we need to stop completely especially on governor level na MP level na ona MCA ite cigitira affectwo muno ugakoraga atiriri MCA uri urarutire-ri ni arenjete borehole no ndarekite reticulation ya mĩbaibũ woka ũkenjengi ũgatigeria atĩ tondũ ĩrĩa ĩrenjetwo ĩgatuĩka white elephant na ĩna maĩ handũ ha gwĩkĩra milioni ingĩ 3 thĩinĩ wa borehole-rĩ ndũgũre mĩberethi ĩno kayaracagũrirwo nĩ nĩkĩ kĩ-informaga decision ta ĩyo informagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte mũndũ ũtareciria no gatagatĩ wa mũtu kwenja hau hena indo rĩu-rĩ ĩrĩa-rĩ nĩ enjirwo mũndũ ũcio nĩ aheanĩte contract ta rĩu governors matirĩhaga pending bills nĩ ũronire mũndũ gwĩtwo governor wa Nyandarua I'm sorry tondũ ĩrakĩrĩ Senate so I can say this nĩ ũronire governor wa Nyandarua akĩrwo nĩ Senate that your county is almost insolvent tondũ mbeca iria tũrakũheo mwaka nĩ iraovertake nĩ pending bills. At what point did you accumulate pending bills cia bilioni 6.7 gũkĩra mbeca iria wĩnacio haha? Don't you get at ndũtuĩkaga worried nĩ gũthiĩ kũrora mabuku-inĩ maku gakora andũ maroka makaruta wĩra magaikio pending bill makaruta wĩra ũngĩ magaikio pending bill. Why is it not a bother to freeze development muaudit ici nigetha mwambe mũmarĩhe? So ugakoraga atĩrĩrĩ rĩu ona nginya ũrĩa warutire wĩra-rĩ ona ti mũrĩhe river long ukorwo mbeca nĩ ciagĩtũmĩkire kana igĩcoka kwa national government ũrĩa twĩragwo mbeca nĩ ciacoka. Governor ũrĩa warĩ kuo mbere ahũrirwo na kĩndũ kĩmwe gĩa gũkorwo mbeca nyingĩ ĩtagwo absorption ndekaga absorption ya mbeca ciothe koguo andũ ma-understandaga mbeca icio nĩ ciacoka treasury na mbara ĩyo ndahotire kwĩruta warauga Kimemia Kimemia ahũrirwo na mbara ĩyo ya gũkorwo ndekaga absorption yothe atĩ ũngĩkorwo development budget yanyu narĩ bilioni 2-rĩ nĩyo mũra-allocate-rĩ mo absorb 1.2 milioni 800 mũtinahota ku absorb financial year yarũga-rĩ watho ũcio no tũtarĩrio nĩ Sabina tondũ nĩwe wĩkũrĩa kwa watho-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwambagĩrĩria mũthondekaga supplementary budget ĩngĩ na the supplementary thereof ĩyo nĩ kamba ĩkehera no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ na pending bills kana kũrĩ na andũ mararĩ thĩinĩ wa budget ĩno nĩ mwamakomitire through procurement na magĩũka makĩanjia kũruta wĩra. Unfortunately 30th of June tondũ nĩho ĩhingagĩra-rĩ matiarĩkĩtie wĩra koguo no mekũrĩhwo matiarĩhirwo marega kũrĩhwo. What happens? I think hau hena kaũndũ kagĩrĩire nĩ gũtherio kĩwatho but in terms of value for money nĩ ĩrĩa tũrataragĩrio haha ya kuma na gũkũ Mũrang'a gwa Sabina by the way nĩkuo kwao. They are very lucky to have elected a man kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ who is looking at value for money as a priority. Value for money as a priority nĩ kuga atĩrĩ okay ndaheana contract-rĩ nĩ ngũte 16% na VAT nĩ ngũte 35% na contract value ya contract ũrĩa ndarehe so instead gwĩka own source procurement nĩ ndeheri ici cierĩ that means milioni yake ĩmwe-rĩ ya achieve more gũkĩra kĩrĩa gĩkwachievagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũheanire contract oro ũguo. So kĩũria kĩu kĩa accountability it has to be connected with value for money and of course
public participation thereof. We can solve a lot of problems by giving adoito maendeleo kana hihi needs kana co-invest mbeca ciao hari kiria mabataire muno kuhitukira komoria niki murenda. Sabina ne kwete tohoro wa na tondona ndaka cia kwa neni muno nguria macaka hihi no ngagikimwita mande rege atiriri ni twakinya miaka riu teno ri na kutondu tukiaragia nawe tondu kiro mwari kwa mohoro ni mwetwe ta ko inform ne data tondu gucia riu discussion ni fati okoro iremia na yothe ri ni maundu maria marathie na mbere wakonta affordable housing to gwaro igari ni cigana tondu ndarwa handa ikana arua oro igi recovery ya dollar 162 to 129 I don't know kana yo ni fati okoro eho debate ni irege na inflation from 9.6% to 4.5%, which is macio no wonete. Tax pay reduced from 30% to 0, well, ginyashiri gigiri date. Hustler fund, which is no tuire macio macio tone jukiri kuria buge 86 billion loaned to 26 million Kenyans. Mawera, ohoro ya affordable housing, which is no kugeragia kwaria 520,000 jobs, digital jobs to 320,000, kazi maju 500,000. Nyota fund heto shana giri magana manana ma 20 shiriki giri 50 uria gwiciria ni installment sha registered 28.5 million na no tuikuru kyo horo igia rutani ni tubatie kwahera riri Sabina opaqueness na ndeto matohuhu itari na data niguo riri mundu wa thirikari akarugama akauga atiriri ni njitagwo William Ruto dagitari ni ndera ni iro njikite u na inyumu ko kamukauga ati ithu twari azimio ri na ithu twari tuigaga u ni tukahe andu ngaciriki ngiri 3 bamia keneta muno na hago ciriki ngiri 3 ni cia kiurire na ithu twi mwana uyu wa opposition ri as awaiting itagwo incoming kana waiting government ri na ithu tura offer solutions ici toria siasa tunaga cia America gwiciria gwambĩrĩria na ũhoro wa public participation yatinda kiuga ni very important na gwiciria ngone arorete thirikari ino ongoro he undu mareka munene in public participation na kiuria kiuria kia makenji nyumba icio ci mathio ya na iria ingĩ cikĩgũka nĩ irabatarĩkana nĩ tuthiĩte public participation na andũ makauga mena bata nacio muno makĩria njugire atĩ ũgĩikara gũkũ Nairobi rĩ hiu no wĩciria andũ arĩa marabatara nyũmba no andũ arĩa gũkũ slums no ũmenye rĩrĩa twagire na devolved government ongoro thĩta harĩa keno ũngĩthio no ũrore rĩu tunyũmba tũrĩa twĩ harĩa keno they are not enough koguo nyũmba icio cia makenji nĩ igũfeed andũ amwe marutaga wĩra Thika arĩa angĩ marutaga wĩra harĩa keno nĩ megũkorwo makĩona handũ hega ha gũikara tondu nĩ gũkoretwo kũrĩ na thĩna mũingĩ muno makĩria ũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ kũrĩa andũ arĩa marutaga wĩra kĩrĩa-inĩ kwĩna arimũ mokaga kĩrĩa-inĩ thibitarĩ kũrĩa it's a very big town no ugakora gutire nyumba cia gukombora ukikoraga ringi mundu mwarimu athiaga gwikara thaya na aricoka guka kire-ini girls kana bate na kuria Cairo guthi guthomithia koguo andu acio othe ungera civil servants acio othe affordable housing ni roka kumateithia muno na irauga atiriri nie no ngure nyumba yo ndi Sabina na nie ndi wa kire-ini na njoke ngomborithie mwarimu guka uri ukaga thomithia agacoka agathie mwarimu guka guthomithia Njumbi ukire andikwo Njumbi no gutire gwa guikara tondu kwi gwitu kwanja maturi-ini maitu micii mingi ni their farms ni micii ni migunda-ini kwa gutire nyumba cia gukombora koguo ukiuga kana affordable housing ni irabatarikana more than ona iria hingi batarikana guku Nairobi it is very important na andu othe maigue meiko gutigakorwo ati he andu mangĩkĩherio tondu mbeca ici turatini ithuothe ni ndi Sabina mbeca ciku gitire mucara-ini tondu turatinio percentage thĩinĩ wa mucara no nyende andu gwakwa kĩguma andu a Murang'a ona andu othe makorwo makĩrĩ beneficiary a mbeca icio tũtiratinio tugacoka gucokerio undu wa kerĩ ni ũhoro wĩgiĩ funds icio kwĩna Nyota fund kwĩna Hustler funds na rikio njugire ta ruria Nyota yambĩrĩirie no igure andu makĩgĩcio nĩ mbeca nini muno anake nĩ mekũnyua njohi na niĩ kengwĩre kĩndũ kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ gũthiĩ ground na niĩ ndithikagĩra gũtũkamũthikagĩra matumeri tondu ria ndathiĩ kũrĩa ground ndathire tũgĩikara na youth kengwĩre ũrĩa kwahandire kũndũ kũu ati ciana citũ nyingĩ mwana arĩkirie 8 ndathire handũ hangĩ ũngĩarĩkiri form 4 ndahotire gũthii kũrĩithia handũ hangĩ wakorwo mũrĩ tũrĩ tũnini twĩna kana no rĩu tũrĩ twĩna kana rĩ mwana ũcio ndarĩ na any other hope hau ngĩthire amenya gũtuma hau ngĩthire no mahote kũruga tũmandathi ona keki ona gũthii gwĩthondeka tũngumucia nĩ gĩthii thukuru ikagũra no ndarĩ na startup capital amwe nĩ wonaga ona makĩũrũria maya matumbĩ magĩthii makĩũrũria magaboire matumbĩ magekatĩa mbeca icio ciũkĩte gũteithia ciana icio nyingĩ muno makĩria kũrĩa gwitũ to ndarĩ kĩgumo rĩ tuoyaga ciana 70 per ward koguo thĩinĩ wa ward 7 tuoyaga ciana 350 no ciana iria ciũkĩte kũu almost 3000
and they are asking, can this program go on? As the people in the opposition criticize, makamenyaga andå arä a måraria å horo wao inyuä no må korwo mä maobici manyu inyuä ngiri 50 hihi nä cio må ndå athiä akahwainä handå agegä na arata no harä mwana å cio ona he mwana å tarä waheo nginya ngiri ĩmwe na mararutithia mbeca icio, and every process no ikorwo na erä kana atatå hihi magätangä gä buata. But what I like about especially Nyota program na njäraga ciana citå na marerorera ä yo 254 star 254 hash star 254 hash o apply to rĩu kwĩna another phase ĩgũka. Is another phase coming ya technicians ĩyo nĩ arĩrĩ andũ arĩa mena skills. For instance niĩ ndĩ bundi wa thitima no ti gũthomithio ndathire ngĩruta wĩra na bundi ũngĩ wa thitima na ngĩmenya kana ndĩ plumber no ndirĩ na certificate. Acio nĩo marathiĩ nao magatwarwo makaheo certificate atĩ ona ũngĩcaria wĩra handũ hangĩ wĩna certificate ũkũheo tondũ wendo hotire gũthiĩ thukuru no wĩna ujuzi. It's skills, it is skills based. Koguo maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ makĩroragwo na toguo uga atĩrĩrĩ rekei andũ makauga atĩrĩrĩ niĩ wĩra wakwa ndutĩte. For instance na nĩngwĩka mathabu haha rĩ governor ongorwo ta wa gwitũ rĩu billion 27 for the last 3 years ekĩte atĩa rĩu ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kũrĩ conversation. MP rĩ tondu arĩ na around 250 million 750 million MP wanyu mĩaka ĩtatũ nĩ yathira rĩ ekĩte atĩa ndoka gũkwĩra one term kana gũkwĩra two term kana gũkwĩra ngamucara na gĩthĩnji athĩnjaga take maũndũ ũcio matiratũteithia. Maũndũ marĩa maratũteithia nĩ atĩrĩrĩ tondũ we wĩ senator wa kũu kũratuĩka atĩ mbeca iria ciĩkuo your county is almost becoming insolvent. County yaku nĩwe aratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mathirĩ marĩa mekuona mbeca iria mũraheo na matingĩiganana no we nĩwe wa mbere gũtwĩra mũcera na mũkũndũ akũndũ katake. We nĩwe comedian ũrĩa mũnene mũno. Twerekeire gũtiria hasa bila. You see andũ matige accountability yaku atĩrĩrĩ. Yes. No mũingĩ ũnĩguo ũthekaga rĩ. MC no akwĩre atĩrĩrĩ mũingĩ nĩ gũtheka nĩ harĩa wĩigua atĩrĩrĩ. Mũingĩ ũthekaga nĩkĩ? Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũrendia mbũri thoko no coke ũkore mũndũ ũrendia nũgũ. Mũndũ wa nũgũ nĩwe ũkoragwo na andũ aingĩ mũno na andũ magatheka mũno tondũ no at the end of the day no rĩinũkia nũgũ. Mũndũ arĩinũkia kĩ arĩinũkia mbũri na nĩkĩo ngwenda andũ aitũ makorwo very serious tondũ ngĩrora rĩ ongorwo nĩ MCAs aitũ rĩ matirĩ kĩgĩna no nĩ makoragwo aingĩ amwe nĩ mahĩtũkĩtie with their own counties makambia World Development Fund no na World Development Fund nĩrĩo atuĩkire nĩ gũtuĩka anchored in law so that ona KMC no akorwo na mbeca iria angĩkorwo nake akĩrũgamĩrĩra tũrĩa MP arũgamagĩrĩra CDF. But there are some counties, some governors who have given MCAs even around 20 million per ward. Yeah. Or even more. So you can imagine tajira ona we get the KMCA or 20 million per ward. You can even do more than a woman rep. Woman rep in a constituency and a 7 million. Kogoro umenye woman rep wako anyu constituency anyu miaka 321 million. Ni miaka yako 10 ya ukoro the woman rep constituency tu yake kuma dana 70 million. Kogoro nadikinyetie a half ya MP mugima oliothiete only 1 year. Kogoro ndirakinya gutuika 1 year. Nikio ndakore maundu mamwe mekona kurorwo muno. And there are things that we need to look at. Ndarehete motion thini wa bunge gauga atiriri. Ithuĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa thirikari na obici manetwo twĩna makadi manene rĩ. How can we make our healthcare work? How can we make our public thibitarĩ citũ cia public ikorwo atĩ ũrathiĩ kwĩna ndawa kwĩna ndagĩtarĩ kwĩna kĩ tondũ ndagĩtarĩ momaga thibitarĩ cia public moka gũtũthondeka thibitarĩ cia private na ngĩrehe motion thĩinĩ wa bunge motion ndĩgĩ support mũno atĩ ithuĩ the first stop over ndũreheo limitation ogo ndĩna private insurance I can go to a private hospital but the first stop over should be a public hospital twĩna KU nĩ thibitarĩ mũnene mũno twĩna Kenyatta thibitarĩ icio nĩcio ciĩna the best doctors and I can tell you out of my own experience I have my own father who is 90 years na nĩthiĩte through experience ya mathibitarĩ macio mothe Kenyatta nĩkuo ũkora the best doctors acio nĩ ũkora ndagĩtarĩ egwĩtĩkia na mũrwaru na kĩgĩothe no tũteng'eraga tũkaenda gũthiĩ thibitarĩ private so why would Nairobi hospital Aga Khan and I don't want to name hospitals make money na Kenyatta ndĩrathondeka mbeca the same doctors no ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ andĩkwo permanent impressionable nĩ thirikari akaiganĩra ukaigwa makwira macini ndiraruta wĩra no ti ndiraruta wĩra macini ona nĩ thũkagio nĩguo arwaru matumwo mathiĩ na hau hangĩ tondũ kwĩna handũ mũndũ ũhingũrĩte nake gake ga private na macini yo nĩ arenda yone mbeca koguo rĩ niĩ ngwenda kuga atĩrĩ ngĩrĩkia reke to take responsibility and accountability na reke ngwĩre tondũ nĩ he kũgwetetwo ũhoro wa finance bill ti maũndũ mothe marĩ thĩinĩ wa finance bill marĩ moru na tondũ engineer nĩenda gũtuĩka mũmbunge rĩ amenye he stages iria ithiagwo thĩinĩ wa bunge ate bill yoka nĩ kũrora maũndũ maingĩ mũno public participation yekwo ĩgacoka ĩgacokio bunge kamĩtĩ ya bunge ĩgoka ĩrĩa ya finance ĩgoka ĩkarehe report yayo yarehe report yayo ĩgathũrimwo nĩ bunge ĩgacoka gwĩkwo amendment na kũringana na report ĩrĩa yareho nĩ kamĩtĩ ya bunge niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe no njĩke further amendment
niĩ no ndĩhe further amendment yakwa na harĩa hathũkĩire nĩ incitement ĩrĩa yokire ya finance bill rita rĩa mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa yokire na kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ona ithuĩ enye aingĩ tũgire ũndũ nona ti mwega na rĩrĩa gwakinyire finance committee nĩ ĩrarehe report thĩinĩ wa bunge Akenya maugĩte reject in totality hau na wakinyĩte ũguo na gũtiarĩ gũthikanĩrĩria na gũtwarĩ kĩ ona gũtiarĩ ũndũ mathikanagĩria nginya bunge wenyewe gũtiarĩ gũthikanĩrĩria gwatukire reject in totality without looking. And I still have that document even today. Maũndũ marĩa marokĩte kamĩtĩ ya ikarathi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mareheririo na tondũ at the time called information age andũ mahota ku access to information tutige ku insight andũ itu na tũmaũndũ tunini mũgacoka mũkorwo nĩ inya mũkinyĩrĩte inyanya na harĩa kĩrĩa kĩhori kĩrĩa kĩ metha-inĩ thaa ici rĩ na tondũ kwĩna thirikari ĩrĩa yathurirwo nĩ Akenya rĩ na andũ arĩa mararia rũthiomi rũu nĩ inyuĩ mwathurire thirikari ĩno rĩ niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tambai mwĩtie kĩrĩa gĩkĩanyu na mũrutĩrwo wĩra wĩigĩrĩrĩki at the end of the day ũrĩa president ararikire mũthenya wa ira rugire atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ akarũgama oige ndamwĩrĩire nginyĩtie hana ũrĩa ũngĩ nake uge atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũkaĩ na nĩ ngwenda gũtwarithia hana kana ngwenda kũnina kĩna no ũcio nĩguo tũngiuga that is what is called democracy mũndũ ũrĩa mũthure etĩkĩrio rute wĩra na kĩro enda gũkarĩ oke akĩraga andũ ti gũka gũcambia ũrĩa ũraruta wĩra oke uge atĩrĩrĩ niĩ hakwa ngwenda gwĩka ona nona thank you mũno njero no nginya engineer tũrĩkie kĩũria oro kĩmwe tu andũ aitũ nĩ maroya kura kũrĩa ĩtondũ rĩrĩ thutha wa bĩbĩ thutha wa inegene thutha wa maũndũ maya mothe rĩ nĩ gũcuka mĩtĩ gũikio ũguo uge nĩ ndathura Mbote nĩ ndaingatang'ania kana nĩ ndamũingata kana ndathura Wanjirũ kana ndathura andũ aitũ nĩ maroya tũgĩthiĩ gũtiria tondũ rero hena tabarĩra tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthaka thengio ũhoro wĩgiĩ kuoya kura andũ aitũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ ndenda kwaria na aciari tondũ inyuĩ aciari nĩ njũĩ mwĩna kura na nĩ mũĩ gwaku nĩ nĩ andũ aigana makinyĩtie mĩaka 18 kĩũria kĩrĩa ndorio nĩ nditũ kana nĩ iroyo kura ndenda kũria mũndũ wothe wĩ kĩrĩma atĩrĩrĩ ciana ciaku iria ikinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩ ũĩ na makinyi atĩ kana nĩ moete kura oya mwana waku mũtware akoe kura tondũ nĩ ũĩ ũrĩa kura ĩyo ĩkũcenjia mũtũrĩre wake tondũ ũhoro ũrĩa wamanĩrĩtwo nĩ atĩrĩrĩ andũ matiroya kura na andũ njĩthĩ matiyandĩkithĩtie kuoya kura ũngĩrora numbers iria thaa ici IEBC ĩroiga cioetwo kura ona gũtuĩka ĩroerwo constituency tũtirĩ tũrakinya level ya kĩndũ gĩtagwo mass voter registration ĩrĩa rĩu ĩthiaga matũra-inĩ kũrĩa andũ marĩ na ĩyo IEBC nĩ maraigire nĩ mbeca metereire nĩgetha mahote gwĩka ĩyo although ihinda no gũgĩthiĩ rĩragĩthirĩte nĩgetha rĩu ngetirĩ ha nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ waiga reject in totality mũingĩ nĩguo ũkoragwo wĩna power nĩguo ũkoragwo wĩna hinya nginya gũkĩra mbunge tondũ nĩo makoragwo matũmĩte andũ kuma kamarũgamĩrĩra ũrĩa mekwenda kũramatwo andũ nĩ mathwo ũrĩa mekwenda ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ wa Kenyatta nĩ tũĩ wega mũno nĩ kũrarĩ kwĩna thĩna nĩ tũronire makĩ-advertise mũthenya ũngĩ makĩendelea mũthenya ũngĩ makoiga matinengeretwo mbeca iria irogotetwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen na nĩ ũragiria nĩ ũramahotomia maũndũ-inĩ megiĩ Sabina nĩ marahotomia maũndũ-inĩ megiĩ kũgũrĩra nginya arwaru irio igũrũ rĩa mothe rĩ data iria ciothe ciĩgũkũ available nĩgetha ndĩkie data ĩyo who is the author of the data hĩndĩ ya dollar ĩma 162 yathi 129 rĩ no amĩtwarĩte 162 wamĩoete 127 ũkĩmĩtwara 162 no nĩgetha ndĩkie rĩ no ngwĩrire atĩrĩrĩ ũkanjĩtĩkagĩria tondũ nona nĩ ngorwo ndĩmũbange wa mbere ndacokia ngatho nĩ ngwĩra Masĩ nĩ wega amwĩte thengiũ mũno Sabina Wanjirũ wacege nĩ ũndũ wa gũtũcerera na thengiũ mũno engineer Ikuwa Mbote tondũ ndikwenda naniĩ nduĩke ĩndũ igue nĩ ndĩmũthomera makinya performance ndahota gũpromote nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ wa mbere ndacokia ngatho wa mbere tondũ ona mwĩna mbura nĩ mahota gũka Sabina nĩ njũ no ndũkũmwĩta o rĩngĩ ona kera no mũkĩone kuo kwanja rĩu kũu mathaa nĩ maingĩ mũno nĩguo tũkorwo tũkĩaria ndacokia ngatho mũno tũrehe na Sabina kera na twĩtĩkĩrio tũcokanĩrie gũtirĩ nĩkĩo njĩtagwo moderate na tondũ no iga nĩ horo wa kĩndũ gĩtagwo facts nĩgetha tũũkie mũndũ ũke na data yake na facts na atongoria metagwo leaders tondũ we mũtongoria you lead no ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ũkũreka mũingĩ ũke uge ũndũ ũrĩa ũkwenda na nĩ wega ũmathikĩrĩrie but you are at an advantage position ya kũma-inform thengiũ mũno tuma na mheshimiwa Sabina Wanjirũ wacege na engineer Ikuwa Mbote kiugo kĩa mwathanya wa ũmũthĩ Jeremia 29 kamũhari 11 roiga atĩa nĩ gũkorwo nĩ niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega nĩ mĩbango atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ rĩu rĩ kuma ũmũthĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tũrĩ kũmenyithagia kĩhumo kĩa marĩtwa ma matũra maitũ na njĩra ya kũingĩra thĩinĩ wamo ũmũthĩ tũrarongoria itũra-inĩ rĩa Inooro wadi-inĩ rĩa Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩrĩ rĩumanire nako ngũgũtiga moko-inĩ ma mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani
na Wanjuguna uria unanĩire njũng'wa na aikari a Inoro makĩenjera kĩhumo